mambo yanze. Amen. Irocio gikurega thi ni kwiyenda. Amen. Jiroga mumenyora mugwika ni nguhunjia kwina ka keyboard karaga bathi aizo ni mebange na ku. Amen. Gutigo ikirite muno twika serious na kamurithio kanigia twika serious muno kinya damaka riu kuonaga kungia neo mundu ngithutha wa murithi tiganie ni tugiahurwo korone kia yu anengero thutha riu ni tukororete ku. Bwana Yesu atukuzwe. Wanengero mundu iguanagira tha tukororete kuhurwo na no wega nigetha kanitha wikare wega, si ni ukweli? Kanitha twendaga itheru. Praise the name of the Lord, so that people can understand the position of the church in the society and in the government. Amen. Wira wa kanitha ni kuhoera make. Riu ithu tutikoragwo na matua manyu muri haha muri ashirika moima kanitha muri aikia kura. Praise the name of the Lord. Na ninaona tuna viongozi wetu wa hapa Murang'a. Naona MCA wetu Mheshimiwa Mashigo amefika, tumpigie makofi. Wachungaji wetu wa JCM na wachungaji wetu wageni ambao wametembelea na wamejumuika pamoja nasi ili kuja kushuhudia ndugu yetu, rafiki yetu, mchungaji Peter Maina akisimikwa mafuta leo ili aweze kumtumikia Mungu, pamoja na wanafunzi wetu ambao wametupeleka vizuri. Mungu awabariki. Mimi ninapenda hiyo, kwa hivyo siku moja nitaambia Pastor Dan awalete nilale muimbe. Ninapenda hiyo sana na ule mkubwa wenyu mwenye anafanyaga hiyo chuma hivi aifanye na mimi, alafu niwachinjie mbuzi mfurahi, si ndio? We have to encourage our sons and daughters who are trying so hard to do things, kwa sababu ukipatia watu hii kitu hawawezi. Hii ukipatia watu, chairman wake Abu patiwa moja hapa, mpatieni moja, ufurishe vile wamefurisha, nikupe 1,000. Chukua inaka rwimbo. Usimfunze huha na wine kagumege karwimbo ikarathe ni ugukua. Kwa hivyo na unajua watoto hao wengine wamejifunza tu wakiwa shule na wengine hawajaenda madarasa mengi. Kwa hivyo ni kumaanisha we have to support them, and thank you so much Pastor Dan kwa sababu ya kutuletea hao watoto wetu, na tumefurahi. Tukimaliza ibada wao ndio watafurisha wimbo wa taifa. Amen. Kwa hivyo jipigie makofi kwa sababu ya kuja, pamoja na wanao tutazama katika mitandao yetu na JCM TV. Tumefurahi sana kwa sababu ya kualikwa hapa Maragwa. Andũ a Maragwa Ngai aromurathima. Na muthenya wa umuthi maguta maria meguiteka guku ni makumuhingurira. Praise the name of the Lord. Ni mukuhingurirwo mirango. Na to mirango ni murarekererio. He handu murathie Maragwa, he handu murathie. Na niĩ ndihonire muno handu hau na ni hekurika muno. Wale ambao hatujawahi onana, mimi naitwa Bishop Ben Kamau ama Baba Asen, na mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mimi ndiye baba ya JCM, na nimesikia kama wewe haufanyangi compassion, wewe hukuagi JCM, unakuaga JM. Nile kedure JCM. Nini gotura jiguanagira tha nigetha ndure ndi JCM. Na ndijikarite haria ndake na kuona andu me haria ngari ire ni ya gwitu. Na nuona ni ikiritwo mbica yakwa ndereba ero ni ndimuhe ngiri tukiinuka. Ni tondu wa gwikira mbica yakwa ndake na muno. Ungiona andu ekiritwo mbica yaku nduri mundu muru. Kwa hivyo nashukuru Mungu, makanisa yetu ambao yamejumuishwa na kanisa letu la Kilifi, tunashukurani sana. We know it is a sacrifice to be here, na kwa sababu ya kuja Mungu wetu atawabariki. Na sisi kwenu tunaanza safari Tuesday. Tunakuja kwenu kuanzia Tuesday. Kwa hivyo watu wa Kilifi mjue baba askofu anakuja kwa hiyo swimming iko. Na andu aguku Maragwa na inyui mwiharirie tuthie Kilifi. Tugutura guku. Na andu a Murang'a ndani. Tiuturia andu gakoigo. Watu wajitayarishe tuende Kilifi, si ni ukweli? Kwa sababu huyu mchungaji pamoja na wachungaji wetu wa Coast huwa wanafanya sacrifice kubwa sana kukuja hapa.
nĩ mageragia mũno mũno gũka, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga tũmatĩe mũno, tondũ mokaga mathaa 3, 4, 5 nginya mathaa 8 mũthenya wa ũmũthĩ nigetha makorwo me hamwe na ithuĩ. Na kwa hivyo ikifika wakati wa kwenda kutawaza mchungaji wetu wa kule Kilifi, tutatoka mapema. Sisi na Mama Asen tutatoka mapema, tuende tukae huku, tujifamiliarize na huku. Na maigo inyua ndo akeno mutie utidio haria thoko ni kivirio tiumagare tukaigue wega twithambire mai macumbe ti moneki. No menye we ungenda guthondeka mai maku macumbe ungihuthira bia cigana nigetha ukona mai macumbe we mwanake wa raw material ungikona kwanja we kwanja ni twathie twitubire nigetha Ngai witu agocwo muno. Kwa hivyo siku ya leo ndikwenda kuya mahinda maingi tondu andu amaragwo no ngitonya ngoro-ini ciao matiri undu ungi marenda umuhunjia wawe mwamure, na kwoguo kumaiga ni kuga uru. Kwa hivyo wakati huu, kwa sababu yale mambo machache nataka kutaja kabla tuanze ibada yetu, nimlete mchungaji wetu ambaye anatawazwa leo. Na kwa hivyo nataka kuomba wachungaji wetu wote walio na mavazi rasmi sasa waende ili waniletee mchungaji wetu ambaye tunatawaza siku ya leo. Na akiwa hapa nitaje mambo machache, halafu tufanye ibada ya mafuta ili kanisa letu la Maragwa lipae kupaa. Leo tunaachilia mafuta ya kufunguliwa. Kama hauko tayari kufunguliwa, sasa utakuwa na wakati mgumu, kwa sababu leo mikono ya watu inaachiliwa. Sema amen. Miguu ya watu inaachiliwa. Mawazo ya watu yanaachiliwa. Kibali kinaachiliwa. Neema inaachiliwa. Utukufu unaachiliwa. Watu wataanza kung'aa tena. Watu wataanza kuinuka tena. Walioshikiwa angani wanaachiliwa. Walioshikiwa majini wanaachiliwa. Walioshikiwa nchi kavu wanaachiliwa. Leo kwa imani ambao sisi uhubiri, people are being released in Jesus name. Ambia mwenzako jikara wega. After this ndahingũrĩrwo na ndarekererio ni ukuona ũrĩa gũgũcoka gũthiĩ. Andũ arĩa mwarĩ na biacara igĩcoka thĩ nĩ mũracoka harĩa mwakoragwo. Andũ arĩa mwarĩ na neema ĩgĩcuka nĩ mũracoka harĩa mwarĩ. Andũ arĩa mwakoragwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũgĩthingithio nĩ Saitani, Jehova nĩ aramũcokia harĩa mwarĩ. Ĩra Mwathani njokia harĩa ndakoragwo ngakena. Amen. Mũrocokio harĩa mũndũ akoragwo. O mũndũ nĩ arĩ harĩa akoragwo. Praise the name of the Lord. Gĩthoma history ya mũtungatĩri Maina, he handũ ndonete onake nĩ agwĩte. Praise the name of the Lord. Na reke ndĩmwĩre kwaga ti kuga nĩ ũgũtũra wagĩte. Mũndũ ũrĩa wambirie na gũtarĩ etagwo Ngai. Maandĩko moiga in the book of Genesis chapter 1 atĩ gũtiarĩ. Ũguo korwo wĩ gũkũ na ũragio nĩ kwaga nĩ gũgacoka kũgĩe. Tondũ nginya Ngai witũ ambĩrĩirie na gũtiarĩ kĩndũ. Ngai arĩ mũharu mũno. Towe wa mbere ĩro njũki towe mwĩre Ngai ambirie mũharu. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kĩndũ. No nĩ tondũ Ngai nĩ atũmaga kũgĩe. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, akĩanjia kuuga. Ũmũthĩ nĩ ndĩramũrekereria neema ya kuuga. Kĩrĩa gũtarĩ ũriugaga nĩ kũgĩe na wetĩkia gũkagĩa. Ngai oigaga nĩ kũgĩe na agetĩkia nĩ gũkũgĩa. Kĩrĩma gĩkamera, mĩtĩ ĩkamera, mahũa makamera, njũĩ ikagĩa, thĩ yake ĩgĩthakara nĩ tondũ wa ciugo cia kanua gake. Gĩa na hinya kanua-inĩ gaku, mũtũrĩre waku ũgũthakario nĩ ciugo iria ugaga. Praise the name of the Lord. Ona mũtũrĩre ũgũcongithio no ciugo iria. Mũtũrĩre ũgũthakario nĩ ciugo iria. Ngai oigaga harĩa nĩ hagĩe kĩrĩma gĩkagĩa. Ũreciria Ngai akenaga atĩa? Niĩ nyona nginya ta arũgarũgaga. Oigĩte hagĩa kĩrĩma thĩ ĩkagĩa ihũha. Rĩkaimba kĩrĩma ĩkagĩa. Ngai akoiga harĩa nĩ hagĩe mĩtĩ ĩkagĩa. Akoiga haha nĩ hagĩe rũĩ rũkagĩa. Agĩcoka arĩkia akiuga atĩrĩrĩ,
na maundu maya mothe nĩ mathaka. Niĩ nĩ ndĩreterera mwaka ũtanathira andũ arĩa mararia ciugo njega ikonie mũtũrĩre wao nĩ makarora mũico-inĩ wa mwaka moige ndarora mũtũrĩre wakwa nĩ mũthaka. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo naomba tusimame sote ili kwanza tumkaribishe mchungaji wetu ambaye tunatawaza leo, our pastor elect Maina. Alafu akiketi pale niseme maneno machache, alafu tumtawaze ili aweze kumtumikia Mungu akiwa na mafuta. Ero ciongi witikagi wa maguta nduragutiga haria twagukora thiini wa ritwa ria Jesu. Are you ready now? Muko tayari? Nikuigua ngemi njega. Tareke tweke practice. Tamukirai mwana ucio mutwe niwe wakinya haha. 1 2 3. Haya sasa Samaja tuletewe mchungaji wetu. wapi shangwe na vigelegele tunapomleta mchungaji wetu. Watu wa Maragwa, wapi shangwe na vigelegele. Wapi shangwe na vigelegele. Tushangilie mpaka afike. Tumshangilie Yesu tunapomkaribisha mchungaji Maina. Baba, haleluya, netodunia nyambaretie, umarivine ukijauke, haudetinie ni mwadhani. Atumia sieko gamisi akahe. Haleluya. Iga iguru agekera kanwa kwa rwimbo, rwimbo rorode muinagire, kegoco gĩkĩ kĩnene kegoco nĩ kĩa Baba. Haleluya, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie, umariri-inĩ ũyũ nginya ũthĩ, haudetinie nĩ Mwathani. Kanisa la JCM, inua sauti sasa, tumshangilie Yesu vizuri. Haleluya. Amen. Nĩ mwakena nĩ twaciarirwo mũhunjia ũngĩ no tuthiĩte wega. Amen. Rĩu ngũmũhe ndagĩka 5 aikare harĩa nĩgetha njarie ciugo ici njoke ndĩmwamũre atungate Ngai ena maguta. Ona nĩaikarĩrwo na gĩakwa gĩtirĩ thĩna. Amen. Halafu sisi wengine tuketi chini katika jina la Yesu. Amen. Ndenda tondũ ndiramenya na nĩ nyingĩ mũno na andũ aitũ arĩa marĩ riũa-inĩ. No kwa JCM kwĩragwo wenda gũikara kĩruru-inĩ mapema ndio best. Amen. Ndenda kwaria ciugo igĩrĩ nĩgetha igune ngoro yaku, because Pastor Maina, a church that is not planted in the word of God